David kuma dana wikore mwana na nyuki hena Modoreto Faith wage ciari kuria mwena wa Deya John wa kuma kurugitagwo Rusoi acio the mathodekera SMS na ciuria imwe iria muraturia no cio ici cirathondeka miario ira twinayo na mweshimiwa na koguo tugacokia ngatho muno we ngikorwo ni wenda gwikio nayo muhwa namba itu ni 20014 ithari na tugukwira uhoro wa cumbi uria ufati gukorwo kihe ng'ombe yaku ya iria ng'ombe yo nigetha yuranwo na mirimo wanaigwa ng'ombe ni igocokire ciagwa ikarugagwo ikatiragwo ta irigo ni undu wa kwaga hinya maguru gathina getagwo milk fever ng'ombe yo ni cumbi utamihete he cumbi wa gikiro kia iguru kuma gwa kambuni ya Unga Farm Care Limited no niguo uragitira ng'ombe yaku no kamihe hinya of course ya ng'ombe yo yagikara wega igathina mbere na gukuhe iria no turiari uhoro wa Safaricom no ria marakuhuthiria maundu ma gukorwo kiingira nenda-ini ni mamenyete mwelekeo siku hizi ni internet na utari connected ni maundu maingi utangika wina internet no wike maundu maku ma ngirigaca no wifundithie uhoro wa urimi mweru maundu ma mahunjio maundu ma biashara mothe methini wa internet tugukwira ndeto ino urarumbuyo nayo atia wega kuma gwa kambuni ya Safaricom na gucokerera namba ya thimu ya Optiven ni 0790300300 tugucokereria na maundu macio baadaye tobe turikie na mweshimwa Mwangi wa Kiujuri na otugudaiga SMS ni nyingi thina mbere na gutwikiria na o icio ratuikiria no cio irathondeka maundu maya turarereria haha na tutanatithia mheshimiwa ndakorda tukwenda tuigire hanini uhoro wa Siama na tukiabetie na kemagete SP actually heka undu twagwetete haha na kingei hende mwarugurire kemagete SP na ni kwariria twagire karungo ni murata witu twanagiko tukiuta nake wina na tukimwira karungo akinderie akinderie kiama-ini riu ni atuika mu na kigia gite kinene muno gia kiama gite kinene kiria uraigua kina atuchu na muno riu gicoka ningi kuigua nga ni athie ngirigwo kai guthiaga atia na ngacoka ngaigua gatowe anga kwina niki kurathi na mbere mweshimwa ni ukimutara ni kuri hit cia urumwe tondu muratangathi na rio mutangathire no kono mwaina muno makiria no ura tungiuga ri ni gukoretwo na itako political migration ati kuri andu ateti makinyaga makaremwo ni kuiganira okay ukona mundu ni wa maguru orite ona ungimuria wora ni kidangimenya hindi mwe mwana wa hitire hiti thwarigane na mundu itako kuru igana hakuhi bogo mwana ucio amiodirie atiriri ni ki mami uiguaga ngui cia kuga ngui cia githaka na tuwitu tu ni tunini watu kodo tu na tutano na no utuhure na mateke na hia ukoya maguru ukora mwana mwana nyina wa hitia wa thwari yake mucokeria atiri jigua ngui cia kugai maguru mako makajia koinaina ngona maguru ni mekiri atia ni majoire ni njurire riu the same way political migration ire gukinya ri yes nginya mundu ena hinya wa kwirugamia kiama-ini ri na agathurwo ni muingi wao ndagathurwo nundu wa kiama ri amuno na mainaina magathi na euphoria ni kuna marigo kiama nene muno magathi na kuu thiini ningi ni kinyete handu ha kwirirwo yes na mwiko ugire kwirirwo ti kunenge kuneo ukaigwa mucoka igwa ningi kwirwo atiriri ni ono ndigwite kuri mundu nguhe tigiti tigiti kuni ndiraga atiriri aikorwo kiama gia TSP ni gikinyete hau gaguka kuiywo ri ni kuna ni githeremete tondu ndingiuga kuiywo itari na kindu gia kuiywo na gacoka ngerugamia ukaigwa ona moya atandatu ri tariu turi na candidate 61 magi atandatu ri tuna 55 ona magi wange 10 ri tuna 45 na migration ya jia ri ukwaje ukona muvira wagarurukano na urore wega tu twakorwo ha February nawe January na February ri gwakorwo itamaki gikigarurukano muvira kigarurukano ala marathiete udo kamona magicoka TSP arengeme TSP omone magithie Jubilee agime Jubilee omone magithie ODM ko migration no nginya ikorwo rikuo okay riu ni harakinyete andu ri andu ara matangiota kwirugamia wega na nie ndina muingi wa Kenya wa Mount Kenya region tutiguthura ciama tuguthura atongoria itu ara magithie guturugamirira magitire indo citu yes atongoria itu ara magire ciuria icio ndiroria haha niguo korwo no athurwe MP wa Laikipia ri urie niki kiratuma mai mandu acorio village 1 village 2 nginya village 7 ri mekiriro mita andu arake Kenya marekirwo mai mahote kurima na meteithie ugacoka akora ati gicigo ta kiu kia Laikipia ri Laikipia East ri andu acorio icagi mugwanja na ni icagi ya settlement maumire mathina-ini andu acio maikaritwo githaka
mayuka magiceto kuni Mwai wa Kibaki yes we amekirira mai ri ucoke umekirire mita andu acio nginya mai makunywa maiki matingioda kwirihira mita no mai marihagwo mari hena ki agikoro ni wagiria mundu uyu arime gakuta gake ona irio cia kuria ri no amwitia mbeca cia kugurira mai hala mita ta mundu wa town ri ita mundu wa town rutaga kwa Air Force na kura kungi seriously na hindi ora meka oguo ri neighboring constituencies ri andu matirarihio mai ona Laikipia within gwitu ri andu matirarihio mai na no mai uri kurihiro master meter mai mothe makurima na maguteithia mutheni riu ukoria heva toriko otororo ni thitima ni ciekirwo micii mura gekirwo thitima igacoka gokagoro thitima yo no kumirorera aya mirorera tondu angiota kuriha thitima yo ciurite icio ndu kuona ajube twenda guthura ajube tuguthura muthenya wa muthi ri mathie bunge moria atiriri mbeca social protection ri inua jamii cia mauti kinya ciathire ko ugirora ndu amatana heo mbeca andu ngiri 300 ala matana kinya mbeca social protection ri 70% ni andu mauti kinya region atumia itu ari akuru a miaka 60 and above maheago mbeca icio andu itu na mari na orphans tio nio maheago na ala matare hota disability ugakora icigo iria ingi ciothe ri ajube matindikaga minister wa labor magatigirira matinda kwa maofici mbeca ikiuma ri ihoragirwo karakarania mbeca igathi ikiro iria ingi cia bururi andu itu aya meguku maranegena ri thirikari gutiri ndu ireka ri gutiri mundu rathi gutetera tondu obviously no gikona indo ciaku hari mutumia remo ni kugaya irio ri muthuri ndangembure muthuri ni arehire mutu ni arehire maguta mutumia arega kuruga koguo ajube itu ni mokele matwiri atiriri ni atia mareka uhoro wa social protection fund umuthe bathi mecemania kundu guothe ri ukoraga Mount Kenya region hari andu 10 aria makinyite kuheo mbeca icio andu 3 ana matiandikithitio no mandikithagia kuria kugi ni ajume batigagira ni mathie icagi kwao makongania list icio makarehe guku ministry ugarakora mbeca icio the itiratu benefit alafu tukoria niki kiratuma North Eastern maheo iria nyingi na ithio kuria wathie kabitire ya Kianda ri Murang'a ya Kianda yothe ri ithanga ri andu itu ni athini Kieni ri andu itu matire na mai Laikipia ri andu itu ni athini Nderago ya Kianda taguo na nginya Ahadia andu acio mai twikirwo in social protection fund ni undu wake wake ri ni amagutetera micio yothe niguo rucio nginya anake itu na aria andu matari na mawira ega kuria kwina orphans na kiri andu acio mekirwo programu ini laira na wina kuheana ngiri 3 na kiruto na kiria mbeca kiria makuheana mbeca ici ri Mount Kenya region ri igucinyita atia na nikio turaugo muthi tiguthi kuria ati no wathuru na kiama kia Jubilee kana no wathuru na UDA marari kuothe ni muteti uri guthi gwitetera Kalonzo Musyoka ri Raila Odinga ri mutua matirari thini wa matirari na thirikari nio marateithika na thirikari ino tondu ni marota guthi kuria thini makenyihie na makahura na makauma na indo ciao mundu wetagwo Maendeleo Chap mutua ri alite ithano cia bunge peke yake ndimuonaga State House mundu wetagwo Gideon Moi ri alite 10 peke yake ndimuonaga gutire mucemanio atetagwo Kasarani ona ke mashujade ni otumago nginya mabururi manaja na ajube 10 peke yake wetangura ni waite 12 gutire andu tumwagaga Mudavadi urugwa neko ndautuka president ri ni waite 14 ahekete gitio kundu guothe na nginya cira bururi ukiario akoragwo hau Kalonzo ni wa 23 ura turenda kuria atiriri niki uratuira na ciama ici nini na nicio cia muico ugathana nacio cietagwo igwicigitwo cia gikabira hatire president yo no mwe take this to a bank andu no metire na mehure ithori hatire mundu no mukinyite igana bunge no eroka Raila ndaukinyite igana ona William ndaukinyite igana andu marikia kuikia kura ciao ri muingi wira uthiragira hau mweri kenda rucini ri wira ituna wathirira muiki wa kura hwaine igitarwo ri ithu twacoka miciri ingi miaka ingi tano tweterere ona uri ugacinda na milioni 10 cia kura ndagathana na milioni 10 cia kura agathana na Jumbe aria agakorwo nao thiini wa bunge na niho igua kia representation igioka ni andu matire manyita wega angikorwo Jumbe magathurwo magana 3 ma 37 torocio niyo magathurwo Mount Kenya region turi atunye Jumbe 30 already ri mwari itu thiini wa bunge ri ni wanyihio na Jumbe 30 na niyo magathii guthondeka thirikari riu thirikari mwarikia wikia kura ri mundu agakorwo ni athurwo president acoke okira ririkane haiya ndathurwo president rina Jumbe igana rimwe ndirabatara Jumbe igana rimwe agathi kumethako Mount Kenya region nyuma ikirie kura cianyu ciothe thiini wa kiama kimwe ri mukiriganiro no wikiria TSP ri chama cha kazi ri na NARC ri mukiro muikare hare inywe already mwe thiini mureithi wa mburi atigaga 99 agathi gwetha imwe ko waikara atia o Kalonzo ya turahura ri
o Mudavadi aturahura ri nawe Tangula ri nio mageto metha-ini magayane thirikari niguo na wanyita na ithuĩ Gĩkũyũ ri twendwa horeirwo ithe rimwe tuikara hala thiini ri twathie kwaria tukero ri already ri inyu mwena deputy president ni atia murari uhoro ucio na mwena deputy president itici gigayanwo na moto kuheo ministry mukaheago ya riba ala maroka makauga ni internet ministry ya Girigacha ndiraneana andu ako 20 ni internet minister treasury ndingeneana Jubia kwa 10 hau ni o mubiro kambaniriria okay na nikio ndaguhega atiriri uhoro cirwo mbere ya January twa gucira mbere ya January ri andu othe makoro mundu athite kwethara ikinye harachi ndio cionanaga ikigwa ikiumbuka itire ndugu uguo ni kuga atia andura magukoro meteteire wega ri ni magakoro maugite wega maundu maitu ni maya ati we ona gegakorwo ndugakinyia Jumbe ithuĩ ministry citu ithano no nginya kaigirira metha iguru na itikariririo hindi yo koguo menye kure ukarure cia weka atia cia kuheana hindi aruto hairwo thirikari ri ahairwo 50% na matiariririe na no huru ati icio ingi iguthi kuite ariririe ciake ni anengerwo rita riri ri mundu wothe wakorwo iteteire ri ndagathi kwaririria round ya keri round ya mbere ciranio ciro okay tondu ona mundu acira first round no agathie kugayana thirikari no ikagayano niguo thirikari ri ngiroka ri gwiraga no andu ni makome opposition na juo andu ingi magaigwa uru andu makore opposition Kenya ri ni William Ruto kana Raila Odinga niguo wona Raila acinda ri Ruto akoro opposition wona Ruto acinda ri Raila akoro ari opposition aya angi othe ukamona metha iguru yeah by invitation no anyita de twendo ko ndu mathina vena kuhiga twa matoto twito tunyeto tunini ri na ciama mundu andu takama kanini na miaka 15 mithiru ri na miaka 10 ri ari na kama kanini gigikura niguo na gutire kindu kiajagia na iguru yeah ona kiajagia na thi kiambatite na iguru kindu kiria kiajagia na iguru icokete na thi no irima ria kioro kana ria guthika mundu kugo ithe twanjeti na thi ri ni tureko tukore tuthite na iguru yes TSP ri twanjirie na county 27 umuthi twina candidate county 19 counties my friend Musalia Mudavadi ri ungirora county ciake ni cigana iria control ri ni ithano ungirora Kalonzo Musyoka county ya control ri itigikinya 4 a Gideon ri na ari angitaguo TSP ina county igi control 19 na diaspora citu twi county 14 ri muno enda utetakia makenini turaugire no wega wetuire no ningiraragera rukuini ikaya kuigana ithuĩ tutirabuja kiama gia TSP okay na TSP no nginya negotiate na TSP ni kwaria ndawire ringi nego na itimu ria Mugikuyu na kiama gia TSP gitire thogora tondu no uthie thoko wendi icungwa no uthie thoko wendi waipa indo cia waipa no uthie thoko wendi wheelbarrow no ndungithie thoko wendi ngoro na kiama gia TSP ri ni ngoro alama itu ni ngoro koguo ndungiendia ngoro na nie ngora na nginya ndeka ya muico na kire bari ikoro mawe ni atiri nie ndire coka reverse hatire haru ndicoka na thutha nguthie na mbere na kwaria uhoro wa ma tuuga gwikinya January twa gukorwo twiririo indo ni uguo ni gundu ka kwira tutinererwo indo ona mugithi mumenye tutiiri no hau ni ho itangiendekera tondu arata kothe na uri mauga ni ndiraria na hinya wewe na muhahi wako ni kuo Mugikuyu anengero indo ciake na Mwebu na Mumiro akorwo ni gutuka nduike ndina muahiri no wega muno makiria okay no nie wira wakwa tigaire no umwe ndaugire no nginya ndetere andu aitu gutira itangiruta nie muthe no njoke Mujumbe Laikipia East thurwa yes na bado gukorwo ndi party leader wa TSP uguo ni kuga atia twina Jumbe itu 30 ri thiini wa TSP ri na ndi Mujumbe wa Laikipia East ri haki itu no nginya twetie kahua gaitu macani maitu iria ritu ngano itu maundu macio turiaragiriria mothe gutane mundu ratuingata umuthi ngitikira ucoka kiama kia UDA ri nduike deputy president wa Ruto ri rucio thie kwaje kwaria uhoro wa mite cia maici Laikipia ri waje kwaria urabeca iragayanwo ati niki region niki yani beca nyingi kuri ri ngiri o andu aitu nio makero move motion of no confidence manyigate no umuthi na ajubia kwa thate na deputy president ona hende ngiri atukire deputy president na TNA kubo ni kugotira regiment itangikwo Kalonzo atwikara na imiti ya Raila ari na kiama gya kia Wiper yes niguo hara twikara ithuĩ ri tutikana tunywo haki itu niguo rucio andu ajubia that ya TSP ri andumbe 20 anakire andumbe 40 a CCK ri ajubia kabogo tujibebe ri ajubia rangi tugaikara tukerana ni twiti indo citu tare na guoya
na wona ndahutio ri ajube bakoma kangitira na wanyita ndeto yo yes gite kia deputy president Kenya no kimwe egwo ore ndona tukinyete 15 andu Mount Kenya region ala tukiritwo haria no tutuike deputy president yaokira rucine yuri atiriri gite ki ndirenda kuheana ri ndirenda kuhe mundu muthemba uriku yes inginengera kiujo riri njoke njike Mount Kenya ururi ni akwaria kiujo ni akwanirira uyu ndikwenda akui nani inginena gite giki kwi Moses Kuria ri Moses Kuria aigwa iria beitire igwega ri Moses Kuria kumona siriti-ini ndangitikira uhoro ucio wothe matha karwa ingi munengera ri agukorwa hana atia uyu no angararie inginengera gatonye gatonye ingi munengera gite ndioke ndimwire uthii waikaragio o Kikuyu ndigwitaga Sande ucio ni ariukaga na tondu no Muikuyu ri ko tugathurira Muikuyu uri ungika atia uri ukugarirwo ta mutura wa ihi nigo turaugire ithu tukuhuranira haki itu gite kiaga kiage Musa ni atigire uthamaki Misiri akiuga to mugate ungitoria mundu muoyo kire kina bata muno makiria ri ni kanua gaitu gatikahingwo imuroke na nyororo atwikire nekire kuburi nginya muthi uri TSP iri okua ithuĩ ni tukore twikira campaign deputy president nginya kaida-ini gaka na no twikaga guo ithuĩ ni turaigua kwina ndonge maroka na aria angi othe uria twenda kuga ni atiriri mundu atukanengera gitiri no nginya athukio gukorwo wi murata akwa ri tikugo hinyiriria andu aitu na gukorwo ri murata akwa ri tuweke matharau na wonanie tungikorwo ungihingiriria uko ri wike jambo ri hinya atia ndingihingiriria yuko ri wike ciama ici nini ri ni ire ko ikure wa muico nguri atiriri na ni andu aitu ndiroria na mathikiirie muthenya wa muthe kabogo ni mukigu muno agathie kiama kitagwo Tujibebe tondu riri kiunjura yake ni mukigu Moses Kuria ni mukigu muno agathie kiama gia CCK Martha Karua ni mukigu muno agaikara kiama kia Naki Kenya Kiraito wa Murungiri agakiga muno ni arathondekire kiama giake NPK gia kuria Meru ni marathondekire Munya agakiga muno agaikara PNU Wairia agakiga muno agaikara Usawa Party ati andu aria othe Muturi Justin onake auma arathire kiama kia DP no nginya twiyuria atiriri atongoria yothe kweli ni gukiga makigite makaga guthi ciama icio irero ni nene wona wiyuria atiriri atongoria yothe ri hoka ri na nigo ndirerire ndukirire mbeini ri hoke mwana nyukira njuririe atiriri ndiranjira we munene ri ndiraragia nao mari 300 aranjira we munene tukenete muno tondu rita riri ithuĩ turaragia direct turerirwo ithuĩ ni hasara direct no njira atiriri tondu MP na atongoria matirero haria mariri ithuĩ turethuranaga atia nigo tukinye kuria rugongo kuno wega tukorwo na itugi citu andu aria mangikinyiririka na niguo ciro wega ko ithuĩ TSP ri twi tayari pre and post election coalition uiguano ha gatagati-ini koguo mundu kuigwa arenda tukaria nake githurano giathira ri ni tukaria nake hindi yo na tuthondeke thirikari na tukorwo twi thirikari-ini mundu kuigwa no twarie nake mbere ya githurano gikinyite ri ni tukaria nake tuthi tuthuranite anake itu ni guthurana munene muno makiria tari tunenya muturekaga ya smartphone spotter billboard ici citu cia TSP ura turonire research ira turekire ri ni ati maira maria maingi muno maroneka thikũ ici ri ni digital economy ati uhoro wa thimu na digital ri ni gurare maira maraige muno makiria na mwaka umwe tu ri no muthondeka maira milioni 1 na mucero ni araruta ira mwega network ni twekereirwo njega no thirikari gaturihia na goro muno makiria turonire smartphone ira igoragwo thiini wa Kenya ri Kenya o mweri kugoragwo 400,000 smartphone na yuthi ni wera fatara smartphone yethe mawira maira maria marero 1 million ri makoneka ni mwanake wina smartphone udrogera makiria muno makiria ri hari percentage ino ya 400,000 ri Mount Kenya region uptake yayo ni 15-20%. Ni thi turagura smartphone iria nini muno makiria ugu ni kuga atia anake Western Kenya to ni ere na highest number ri hari anake Mount Kenya ikumira mena smartphone ri aitwa Mount Kenya ni ere mena smartphone anake anana mwanake ukura wete smartphone yako yethera wira ri ni kuonania anake atatu ni makona wira hari anake aria Mount Kenya region makiona mawira ni ete tureka anake tu mahote kugura smartphone ni ete tureka tumaiguithie uhoro wa economy riri kweri ni digital
ati mwanake ari muciĩ nĩakwenda kwendia indo ciake mũtumba wake rĩ ndakũbatara gũthiĩ thoko kũgiana na nyina na ithe no endie mũtumba o ũcio wa ithe arĩ gwake mũciĩ no nĩ wĩra Amerika gwake mũciĩ maũndũ macio nĩmo twenda kũrora twĩria atĩrĩrĩ Mount Kenya region rĩ nĩ ha mbugi yarekeirie mũriha nĩtwanyitana na ndokũra yothe nĩ no gũkinya atũtumĩre ngoi tondũ mwana agĩthuthĩrwo rĩ athuthagĩrwo na ngoi no gũtũtũmĩra ngoi tondũ icio twarĩkanĩria kũria twĩũria atĩrĩrĩ Ngai tarĩ na ngawa rĩ irĩ ciarĩrwo kwendo nĩguo tũgĩthiĩ gũthura mũtongoria ũguo ndauga rĩngĩ rĩ maigĩrĩrwo metha-inĩ akorwo nĩ Ngai ta ikũrĩyo tondũ na cio itirĩagĩrwo gwĩka atĩa itiagĩrwo mwago macio nĩmo maũndũ marĩa twenda kũria debate iria ciothe tũgũthiĩ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩũkaga debate ya kũrumana ndathiĩ mĩcemanio yakwa yothe ya siasa ndigwĩtĩkĩra excitement tondũ tũgũthiĩ na excitement tume na burĩ harĩa hakinyĩte rĩu rĩ nĩ twambe twĩrĩrwo mbarathi yatũire thuthagĩrwo nĩ mũndũ wa kũmĩrĩithia no aheirwo irio mbĩrũ igĩrĩ cia mbarathi akĩendia mbĩrũ ĩmwe akamĩhe mbĩrũ ĩmwe akamĩthathaya mwene hwainĩ yũkaga akora mbarathi no ngenu rĩmwe mbarathi ĩkĩũria mũmĩrĩithia atĩrĩrĩ kaũtigĩa gũthathaya mũno ũnengere nyeki yakwa ndĩage rĩu nĩyo Mount Kenya region rĩ no gũthathayo tũrathathayo ũrĩa tũgwĩkĩrwo nĩ andũ ũrĩa economy ĩgũcenjia na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe tũtinde tũthathaĩtwo na nĩ nyeki itũ ĩreka atĩa ĩrarĩyo nĩ twambe tũneo nyeki tũcoke tũthathayo no rĩu tũtige gũthathayo mũno na tũtiraneo nyeki itũ tũrĩe icio nĩcio ciria twagĩrĩirwo kwĩyũria Gatonye ke tũrĩkie mheshimiwa maũndũ nĩ maingĩ no nĩ njũĩ mathaa namo tũtikĩrĩ namo na ngũrĩkia njoke o gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũhoro wa ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ na nĩ njũĩ gaka nĩ kaũndũ gakoragwo ge kwĩ mũno nawe tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩhunjia ndeto ĩno ya andũ kũnyitana no ica ikuhĩ nĩ ndaiguire gũgĩtuĩka ndũngĩingĩra Mount Kenya ũtagereire he mũndũ oigire nĩ kingpin nĩ niĩ kuga nĩ niĩ njĩra nĩ niĩ rĩingĩrĩro rĩa Mount Kenya ngĩrigwo kaigua thiĩ atĩa gĩcigo gĩkĩ gitũ rĩu andũ nĩ marathiĩ magĩciraga maũndũ maingĩ no nĩ gũkinyaga handũ no nginya tũmenye kĩndũ kĩmwe Kamau mũndũ gwĩtwo Gatonye igũka gũcera gwaku rĩ no njere ndĩ mũndũ mũnene na no hero irio metha-inĩ harĩa ũheagĩrwo no thiĩ nginya facility ingĩ no thiĩ library yaku na kũrĩa kũngĩ no kũrĩ kũndũ ũtangĩingĩra bedroom yaku rĩ ndingĩingĩra ndũngĩarũra gĩtanda gĩaku ndare kũu tondũ ndĩ mũnene no nginya ndare kwa ageni koguo no wega ona tũgĩthiĩ gũtara andũ arĩa tũramatara rĩ reke tũtige kwĩhũra gĩthũri wa mbere ndaugire rĩngĩ nĩ yũmbũkaga ĩrĩmbu ĩrĩmbute reke Mũgĩkũyũ aheo gĩtĩo gĩake kĩrĩa kĩmwagĩrĩire andũ arĩa maratũhoya kura rĩ nĩ matũhoya kura kahora na tũtikaringe gĩthũri Mũgĩkũyũ ndarumaga gĩtonga Mũgĩkũyũ nĩ ahete mũthamaki gĩtĩo na nginya hatũkinyĩte rĩ reke itũheane gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire we korwo nĩ ũgathurwo president rĩ thurwo president no ũhe andũ arĩa angĩ wakora gĩtĩo nĩguo nake rĩ ona to ũcio nake na ndaigua nake Junet ario kaũndũ nĩ tondũ wega wa mwega ũciro tamu kũrĩ ũcio ũraririo ũguo Junet nake nĩ araririo ũguo maroro wega mũno ũrĩa magũikara no rĩ maroro atongoria aya warora Ruto mũrore wega ũrore Raila wega tondũ wahota gũthiĩ Aranya Makĩma ũkore andũ mekĩrĩte thuti mũici ekĩrĩte thuti ona mũthigari ekĩrĩte thuti marakĩgĩcanĩrwo handũ harĩkũ ũyũ nĩ wakũruta andũ mbeca mũhuko ũyũ ũngĩ nĩ wakũrangĩra kĩ nĩ wakũrangĩra andũ na mũrutwo hĩgaga agatuĩka mwarimũ agathomithia mwarimũ ekĩte atĩa wamũthomithĩtie gĩtĩo reke ikĩheanwo tũrore harĩa tũrathiĩra ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ma na tũthiĩ na mbere na kwĩra mũndũ ũrĩa ũrathura rĩ mũthure ũrĩa kwagĩrĩire ta rĩu arĩa marathura Ruto rĩ tũthure na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire athurwo na kĩhoto gĩake kĩrĩa kĩagĩrĩire no ti mĩcemanio ĩrĩa ĩrĩ mĩnene arĩa marathura Raila rĩ mathure Raila ti ũrĩa mĩcemanio ĩrĩ mĩnene nĩ maũndũ marĩa tũrerĩrwo na nĩkĩo tauga rĩu rita rĩa kerĩ atĩrĩrĩ Raila nĩ ũratwĩrĩire 10% na Ruto ũratwĩrĩire 100 billion Raila nĩ ũratwĩrĩire one man one vote ũrĩa ĩgũcoka na Ruto tuonie one man one vote ũrĩa ĩgũcoka representation nĩ mũratwĩrĩire gũka na tuonie Tanga nĩ mũratwĩrĩire ũhoro wa minimum guaranteed returns tuonie ũrĩa kũingĩra
practically Yes. riu macio nĩ maũndũ turenda gũthiĩ na mbere tũgĩthukagia no mũtanatwĩra maũndũ maingĩ-rĩ twĩreire security itũ andũ arĩa tũikaraga diaspora Yes. security ya Laikipia inainio-rĩ andũ mempeketoni-rĩ matiraraga toro Tegua. nĩ wana rumwo nĩ nyoko na kamũkwa geka atĩa andũ itũ arĩa mekajia andũ Laikipia inainio-rĩ matiraraga toro andũ arĩa itũ me Moro na Trans Nzoia-rĩ matiraraga toro tondũ nĩũraiguaga mũndũ mũkũrũ ere kũigua gĩkuũ kĩa mũndũ mahĩndĩ makanja gwĩka atĩa kũgamba koguo ithuĩ nĩtũkwenda tũheo maũndũ macio mega mũno tũkũgitĩrwo na njĩra ĩrĩkũ tũrĩikaraga kũrĩa tũrĩ na njĩra ĩrĩkũ tũrakwahagagio na 51% ya andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Central Province. Debate icio nĩcio niĩ nyendete tũthiĩ na mbere na debate icio na nĩguo tũtige debate nene cia nũ ũgathurwo nũ ũtagathurwo nĩtũrie agathurwo nĩkĩ. Itwanyita wega gatonye reke tũrie atĩrĩrĩ mũndũ okaha debate rũciũ mwĩre atĩrĩrĩ ũrũ wakĩrĩ wewe mũrengo ũrĩkũ kĩereweke ta tũrĩ nĩkĩ mũrenda gũthurĩrwo Raila nĩkĩ na inyuĩ mũrĩ akũ tũrĩ atangatanga tũrenda gũthurĩrwo Ruto nĩkĩ niĩ ndakwĩra maũndũ marĩa tũgũtwarĩra Ruto macio mothe tũmũtwarĩre anyite no nĩ ndakwĩra maũndũ macio no ngũtwarĩra Mudavadi nĩ gũtwarĩra Raila nĩ gũtwarĩra andũ arĩa angĩ othe nĩguo rũciũ gĩkanyona ngĩaria na andũ acio-rĩ tiga kuga atĩ kĩũnjũ-rĩ rĩu nĩ arathire so that intimidation atĩ we ndũkaria na andũ arĩa angĩ tũthiĩ na mbere na kũrĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga maũndũ maitũ matikwenderio mũhuko ta bangi Havana nĩ menderio harĩa kĩng'ang'a-inĩ kanitha tũthiaga kũhunjĩrio harĩa njukua igũrũ ũguo mũratwarĩria njukua igũrũ siasa ona maũndũ maitũ twĩrĩre igũrũ njukua-inĩ wanjonokera ndĩ gũkũ thĩ nĩngagũconokera igũrũ Mwangi wa Kĩũnjũ thiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ kũngũ maitũ na hunyo wake. Thank you mheshimiwa, asante sana. No nĩnyendaga gũcokeria andũ a mũico andũ a Laikipia ngatho nĩo manjohorire ndogonye na nĩ njugaga ngũtũra nĩ maramaga wega tigana andũ acio a Laikipia-rĩ ndingĩrĩaga ũmũthĩ ũyũ mathurire itarĩ ngari itarĩ mũtumia itarĩ nyũmba ĩkerera rũkũ-inĩ ĩkaigana ũmũthĩ ũkayo waka ndĩ nako-rĩ na maũndũ maya ndĩraria ma Kenya ng'ima-rĩ na ma rũrĩrĩ-rĩ nĩ andũ acio a Laikipia andũ a Laikipia nĩ mũcokagĩria ngatho wega ũrĩagwo na wega na harĩa othe ndĩthiaga-rĩ gũtirĩ ndĩmũkariganĩra andũ a Mount Kenya region nĩ njũĩ andũ aitũ a nyũmba nĩ mũnyendete gũtiagaga ngunyangano handũ hothe gĩthaka ũngĩingĩra no kũrĩkorwo na mũtare no kũrĩkorwo na ithukĩ cia kũruta andũ ndwara no harĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ tiga nĩ andũ aitũ nao-rĩ tũtingĩkindĩra harĩa tũrĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ arĩ mũgũnda wake arĩmaga angĩkorwo ndangĩhota kũbacĩrĩra mũgũnda ũcio ũrĩa wĩikaire nĩ andũ aitũ nĩ ndĩmendete mũno makĩria na niĩ ngũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro wa ma na ndikaũthangania tigwo inayega mwathani amũrathime angĩkorwo he mũndũ ndahĩtĩria ũnjoherere ũgũtema rũtiagaga igeca Mwangi wa Kĩũnjũ thiĩ na thayũ. Thank you, asante. Thithia thayũ mheshimiwa. Nĩ thaa